Thukuru uyu wa Mwireri ukoretwo utekwamukira tabarĩra cia uthii wa na mbere kwa ihinda iraya, no riu ni urikitie kuhumbwo uthiũ mwerũ thutha wa gwĩkĩrwo tairo gũkũ wabici ya mũmbunge wa Juja George Koimbũri rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NG-CDF ikĩrugũria waki wa irathi 5 njerũ. Hii shule yetu tukichukua nafasi ya uongozi ilikuwa imeachiliwa, na nyinyi mnajua hivyo. Kutoka wakati wa mkoloni hii shule hatukuona maendeleo ya serikali, lakini wakati niliingia nilisema gutire mwana wa dana wa mugo, lazima tuhudumie kila mkazi wa Juja. Nikasema lazima tuboreshe elimu ya watoto wetu. Indi aikaria mwena uyu maugite thina wao munene ni wagi wa barabara cia kuhungura matura ma mwena uyu hamwe na kwaga gutambirio thitima miciini yao. Wenda maundu maku magire guku turorere bara na thitima ito cigana na agitura thitima ni iguka mwena ucio na tutire twaciona nginya umuthi maratathi maiyurite kuu mandu ana haha nima andu ana haki andu mwi guku twekuo ni tondu maratathi maitu maiyurite kuu na tutete ndumaini turaiywo ng'ombe tukaiywo mburi. Muheshi ni ihoya ingihoya haha uguo ututhondekere onakorwo ni hari uguo assembly ground haitwo maramu hoke iguru. Mũmbunge Koimbũri akigathĩrĩria thirikari nene ni gucokereria waki wa barabara nene ya kuma Juja Farm guthie Komo Thika, akienda mwene kandarathi uyu kuhanyahanyukia waki wa barabara ino. Contractor riu ni turacokia ngatho ni tondu ni acokereirie site na ni turathi na mbere gukirora wira wake uria arathi na mbere akirutaga, tugakimuria atengerie bara iyo tondu twina bata muno na itura riri na matura maya mena guku kianda athi guikuruka uguo nginya kuria Mwireri. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.